Mũrĩaga inyuothe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Niĩ ndakinya njereirwo kidogo. No ndagĩkorerera lecture. Ndagĩkorera lecture na tũgũthiĩ kũringana na mũtaratara ũcio ndakiuga wakiuga. Na hau hakuga ũhoro waku wone mũigai nĩ ũndũ wa wandĩki kidogo. Mũndũ ngware na mbareo ndĩgakĩro rumu ĩno. Reke tungĩrĩrie o mũndũ ũmwe tũgeithio nĩ mũndũ wĩtagwo Pastor Mongi Zakayo na Ngai nĩ agũkũrathima. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. To my bishop, thank you. Thank you muno. Our seniors, Muigai wa Njoroge, Kigia, Mutungatĩri Elijamira, Baba witũ Hezedo Ngũthengio, Kambũri, inyuothe nĩ tũmũtĩte tondũ maitho maitũ nĩ inyuĩ tũroraga na tiga no ũndũ tũngĩenda gwĩtua nĩgetha tũtuĩke nĩ inyuĩ tuonire tondũ mũndũ arũthagĩrĩria ũrĩa ũrĩ mbere ndaroraga ũrĩa ũrĩ thutha na nĩ tũmũkenagĩra muno and we celebrate you. Na nĩkĩo gĩtũmĩte mũthenya ũmũthĩ tũke to celebrate mũtũrĩre wa a legend mũndũ gwĩtwo Muhiko na andũ aingĩ nĩ njũĩ nĩ mahetũkĩire moko-inĩ make ona ithuĩ juniors nĩ tũhetũkĩire harĩwe na gũtingĩaga o itemi anatema thĩinĩ witũ kũhana ũrĩa tũhana. Nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩrĩa ndainaga rwĩmbo rwakwa rwa mbere ndaiguaga atangĩnjĩkĩrĩra backup na ngĩthiĩ na ngĩtiga nĩ ndamwetha mũno. So we respect you na tũmũtĩte mũno. Ndarehera birambi ciakwa kwĩ family na njuge Ngai arocoka ithenya-inĩ na mũndũ wothe hero kuma kwa Ngai, mũndũ wothe legend ndariganagĩra. Koguo thĩinĩ wa nyũmba yake nĩ njũĩ no gũkumĩra mũndũ ũngĩ tondũ Ngai ndangĩreke nyũmba ĩyo ĩkariganĩra. God bless you. Ngai witũ amwĩke wega nginya andũ a wendi mwega arĩa mekũrĩa mĩtambo-inĩ. God bless you. Asante. Ngai witũ aromũrathima. Ndikwenda kũhe mũndũ ũngĩ mũnjĩtĩkĩrie na gĩtĩo kĩnene. Namba nĩ ĩno ĩ haha thutha wanyu. No wĩkĩre either off, wĩkĩre ĩyo ya 0725 046 195 ĩyo nĩ ya Mjoro, wekĩre ĩno